kũmoka nĩ makuire mbia iria ciarĩ kuo tondũ kwarĩ na 2,000 na maikua redio. Aikari a itura rĩa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu gũikara na hahũ nene thutha wao gũkorwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩrĩa kĩratiga kĩama ya mbeca na indo ingĩ cia nyũmba makĩhũthĩra mĩcinga. Borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania gĩkundi kĩa memba a NAT arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ wa kwenda kũhagũra mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Wilson Sossion ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu. Na ciana ciake nĩ ikoragwo ikĩgĩka ũru mũno cikĩũria kũrĩa nyina athire. Makoragia na korona mone kĩimba mathike. No rĩu nĩ twacokerie Kameme ngatho tondũ nĩ tuona Muthoni mũgima atarĩ na ũru. Maithori ma gĩkeno kũnyũrũrũka tambura itũra-inĩ rĩa Kĩangage mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa famĩlĩ ĩmwe kuona ũmwe wao ũrĩa worire mĩaka 3 mĩhĩtũku. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Njenga wa Wambũi agĩgũceria thoko-inĩ ya iratũ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi na kũrĩa onjoria mambaga kũgĩa na kanitha wa mwanya mbere ya mambĩrĩrie biacara ciao cia o mũthenya.